Kireirwo thini wa BBI mendekithia maria marendekithia o ndumwe na nitugukorwo tugikimurika mieri ya president muthenya wa ira na uria arakorirwo agigitwarithia maundu na uria arakorirwo akiheana mwihoko na njira nene na maundu maria arakorirwo agikiaririria uguo no witikire gukorwo gikia muwa waku ukinjira riciria riaku ni ririku kumana na ndumiriri ya ira ya president na ndumwe na umuthi ukinjire maria ungienda tukorwo tukimurika kana tugikirira uritu muno makiria ndagutemera aria twina othini wa studio mbere ya matugeithitie nyabe kumenyithia ati Farmhold Ventures Limited aliu ni maragwitira Sunrise Garden matu profaini ya Kivadini Masinga bypass ne hutitie rami broti ici ni cia muigana wa 8 na iredio na thogora wa ciringi 179 tu kuria urari ha deposit ya ciringi 50 na icingi urihe kwa hinda ria mwaka mugima wina mieri 10 nayo mwaka mugima na ni marahena discount kuri mundu uragura cash o ndumwe na chamaza Saturday ni undu wa horo makiria masherere kuria Doctors Plaza second floor opposite a Cooperative Bank kana uhore thimu kugarira 0700670220 nwarie na shiko kana 0700667922 warie na Jerry aya ni Farmhold Ventures Limited magikurehera mawega maria makirekuo magikomenyiria uri ungikigwatira broti yaku ya mundu mwethiagirwo gutukanie ndie wiki wi mwena ucio reke twaranirie andika ndumiriri nini athie Facebook athie page ni itu urore uria turatwarithia na mbere ikia kiuria giaku hau na nitugukorwo tugikiaraniria o haria hothe uragitwa mukira ukiri ngetwo maina kiuma mucera wa bari ya mutaimeri ma wathani de wa mwangi nake maina ni awa guku gutire na kimandaya no thumbi na ruhuho ageni akwa karibuni sana. Asante. Ndona mwebise muno makiria mukirora maria mekirire gitu thini wa magatheti ni maito na nigetha tukorwo tugikingira makiria ngwabiria na ishaga kiwana nigetha ukigeithie mwiroreri no gitwirage muranga kuhana ati thank you Mr. Momo. Wa mbere ni kwenyihia kuri Ngai na kwenyihia kuri muingi wa bururi wa Kenya na kuma kore gwitu Isagaki ni kwega ni kuhoreru gutina haro na ndaike no guno juge mwiroreri wa Kameme hariari ya kuma kore Isagaki county ya Murang'a Central Region Mount Kenya Kenya yothe na diaspora itikira uthikiriria Kameme tondu haha ni ho ngiruta kiugo na igutongorie na iguthondeke uhoro wa future koguo twi hamwe muno na karibu ndirete tuko twinayo tukuga Ngai atugaire tutongorie rĩothe tuko tugithi karibu. Thank you. Wega muno makiria no akiugwa we karibu sana Roberto Muhesh. Karibu sana. Asante Maina. My namesake atogo maigua jetagwo Roberto MC Gobet na mbere ni gucokeria Ngai tu ngatho no ndona ukiruta Laikipia na gukindehe guku undu uri ungi ni kugeithia andu a Gobet kuria thuritwo na muno makiria andu a Laikipia na ndimwire no twathira mbere na ukiruta wira ona thengia ukiona tu maundu twagithira na mbere muthenya wa ira gutiagaga kwiragwo mathano me kiondo kimwe matia gukongorania na no nginya rimu akigena njukiriria nigetha tugakihota guthie na mbere. Asante. Toro niki mwakomoraniria kindu riu ningi ndongitwira ati maundu marathire tutiramenya niki kirathire maina muthenya wa ira ndikora na njukiriria kidogo thiini wa bunge ya Laikipia ni undu wa gukorwo na maundu mataratukenia ithe ta MCAs ni undu wa gukorwo ati mwandiki munene kana crack wa bunge itu ya Laikipia agakorwo ni arakirukana na bunge ni kurare na undu wa wandikithia wa andu kana kwandika aruti a wira kuria thiini wa bunge ya Laikipia no ithuĩ ta bunge ni twareganete na undu ucio ni tondu na aria kana ataramu aria mathuri magohoro wa wandikani kana andu aria marenda kwandika mareganete na undu ucio no turacoka turona kirakani akirukana na undu ucio na arandika na andu na riu ni ahe marwa kinyume kia bunge itu riu tugakiuri ithuĩ na ithuĩ ena watho tukagiria undu wikike no gekika tugakorwo tukirakara muno makiria na maundu maingi muno marathi na mbere thiini wa bunge witu wa Laikipia na no nginya tukimaumbũranie nigetha andu a Laikipia mamenye uria kurathi na mbere. Na wega muno makiria na ni njoi maundu macio ni mugukorwo mukimamurika tokorwo aria makiria hini maremetwo ni wira kana neti akuragithi nigetha gukigie na ngieri magukorwo magiuka ni wega no makorwo mataremetwo ni wira na no makorwo maremetwo ni wira ni tondu ona governor itu wa Laikipia rimwe ni arutaga wira wega biu na uhoro wa kurio murutu wa wira akorwo arehe nyamu itagwo prison
a police form aihorie auge we kuma wandikwo gukuri wandikirwo wira muna urutaga atia ukinyetie ha uhetwo max cigana thutha wa wira uriku wa wira ucio ni undu ucio thiini wa assembly itu naguo gwiciria ni kungikoragwo na trend teyo andika marua kana police form uge kuma ndandikwo njikaga uu ndutaga wira uu ndokaga rina thaa cigana ona maundu macio mothe na ni twoetwo kahinda kangi atiriri thiini wa mbunge itu ya Laikipia kwina andu aingi staff ni aingi gukira uria kwagiriire no tugacoka tukona andu angi 11 mongereirwo tugakiuria rikikira mbeca ici ciriumaga ku na thiini wa budget ati na mbeca iriku ni undu ucio ri acio marari kumena uigiririki onao no kuhaicio mangirahaicirio ngathi marute wira uriku marute wira ucio na tukao tugithie na mbere eni thegio no akigwa uria Laikipia gukihana rimwe ni gukirago uguo kagia na njikaikanio kidogo matikiagaga no undu umuru kana undu uri utakiri mwega ni gukira ni tondu kiri ngoro gitikihotanaga ni wega mundu akiaria na nigetha akimenyeke ni atia riu twi guku ni twamenya uria kuria Laikipia maundu magiikarite kwina njorotano kidogo na maundu macio matikiagaga tugithi thiini wa ngatheti ni citu muthenya wa umuthi kana rucini rwega ni wega tukorwo tukinyitanira nawe imwe kwa imwe na tukiambiriria na ngatheti ya People Daily ngoro gikumenyithia ati no ukorwo kiamukira mohoro kana maria mandiketwo thiini wa ngatheti ino na njayo huthu muno makiria uri urikaga no guthie thiini wa thimu-ini yaku kahinya *550*4# ugatuma na ni urikoragwo kiamukira mohoro mothe maria marathie na mbere na kwiyumiria na maundu maria marathie na mbere na gukigariura o riria marathie na mbere na gukihanika na to nginya thimu yaku ikorwo ati na internet na nigetha ukorwo kiamukira kana ugitumirwo maundu maria marathie na mbere na imwe kwa imwe ritu ingire thiini wa ngatheti ni citu riu gutire mundu mugeni haha no akigwa wa hesh ni mwageithania koguo ni mwakiumaniria ngoro tukimurika ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere undu uria ekirire uritu na njira nene muno makiria ni uhoro wigie giikaro kia muthenya wa ira kuria mutongoria wa bururi akoragwo akiheana ndumiriri egie bururi na mwathanire na haria maundu makinyite na uria gukorwo agithie na mbere na gutongoria bururi uyu na ile ya People Daily ikirire uhoro wigie handshake kana uhoro wigie BBI niguo rakorirwo ukikirirwo na njira nene muno makiria na ugituika rucio rwitu rwe muthingi-ini wa BBI tongoria wa bururi akorwo agikiuria abunge nao metekire gukorwo magikimurika mawatho maria maravatarania gukorwo makithurimwo kana makimurikwo kana makihitukio na nigetha tukorwo tugithie thiini wa referendum koguo mutongoria wa bururi arari no camba muno makiria na roiga thengia ya gukorwo ni tugumirwo ni covid bururi no wihandite na ni ukoretwo ugithie na mbere na njira iria yagiririo horo wigie kugeria kwiyukiriria kuma he murigo wa covid-19 mamwe maria rakorirwo akihutia ni horo wigie utonga wa bururi na uria treasury ikoretwo igiga kana ruhonge rwa kigina ministry ya kigina ikoretwo igiuka kuingirira guteithiriria a Kenya gukorwo makihurana na covid-19 ucio ngi ni uhoro wigie maundu mana kana ituge inya iria mutongoria wa bururi akorirwo agikirira muno makiria na roiga maundu maya matingirika ati na tamu ya mbere no ni egukorwo arira muthingi muiganu niguo gutigirira mutongoria uria ukoerera hau ni agakorwo aringi akihota gutwarithia na mbere maundu macio ma Big 4 agenda uhoro wigie ugima wa mwiri na uhoro wigie githomo arutwo makirwo next year January gutire murutwo utagukorwo agicoka thukuru hari iguru uhoro wigie athikavu kanitha wa Katoliki makiuga ni marenda BBI ikorwo igikimurikwo weru na uria wari mutongoria wa Korea Ghana Rawlings gukorwo agikua macio namo nimekirirwo orito na njira nene muno makiria na itanagithie na mbere heageni akwa kanya na nigetho nao magitwirira marakigwira ugithie na mbere kuria mwena wa bunge mutongoria wa bururi akiariria bururi na maundu maria rakorirwo agikirira muno makiria BBI ikioya kanya ka mbere twambirie nawe muheshimiwa na nigetha ukorwo ugitwira woni waku ni uriku kumana na gikaro kia ira kiria mutongoria wa bururi akorirwo agithagania thank you Maina njuge ni ni ngatho ingicokeria mutongoria wa bururi na wa mbere nundu wa utuhe mwihoko gwiciria o mucie na we Maina uri o muthuri ungirora mucie waku uri hana na gukorwo itha kuri irio kana uria guikaire kana gutire ndungiukira uguo wire ciana ciaku riu ithue tukiyeta riu muico wa thi riu gutire na irio na kuhana ni maheaga mwihoko na ona mungiririkana mahinda macio matene mutimia kungiakorirwo gutari kindu thiini wa mucie ni ahagiraga nyungu itari kindu igatheruka nginya ciana ikaga gucunga igacoka ikona muthenya ungi ni wakia o magetha mwihoko ni undu ucio no jokiri mutongoria wa bururi ngatho muno makiria ira ni arari kuria bunge ya bururi
na aratuhe mwihoko na arakiaria maundu maingi muno maria tuguthii na mbere na ithuĩ tukiaragiria andu arĩa mekũrĩa macinani kũrĩa tũthurĩtwo nigetha tukimere kwĩna mwihoko thutha wa maundu mothe marĩa marathii na mbere megie COVID-19 megie BBI kwĩna mwihoko nĩ ũndũ ũcio njuge tũgĩa na wetereri to support mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nigetha tuhote guthii na mbere na mũtũrĩre witũ. Aha, hena mũndũ arakorirwo akĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ BBI nĩronekire gũkorwo gĩkĩrwo ritũ na njĩra nene na mũtongoria wa bũrũri akoiga rũciũ rwitũ rũgũkorwo rũkĩambwo thĩinĩ wa BBI ĩno aroiga nĩ arona rũciũ na rũciũ mũno makĩria rwĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI. Woni waku nĩ ũrĩkũ tukĩrĩkia getha tũkĩhe mũheci? Horo wĩgiĩ BBI njuge mũndũ ũgĩtwo Maina nĩ horo na ithuĩ tũraũrora na kwa undani tukienda kumenya mandĩkithia maya mandĩkithĩtio nĩ ataaramu arĩa makoretwo magĩthondeka ũhoro wa BBI na nĩ wega njĩre andũ atĩ reke tũmĩrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire BBI na njuge Maina BBI reke tuge nĩ ta mwana waku akũrehere mũgate akũrehera mũgate na nĩ mwana mũnini wĩta mũciari ndũbatiĩ atĩ kuoya kahiũ wambie kũrenganga ũgaĩre ciana iria ingĩ kana mwambie kũrĩa na mũtumia. Wa mbere ũbatiĩ kũmũria mũgate ũyũ waruta kũ angĩkwĩra nĩ kũgũragũra mũrie mbeca waruta kũ no akorwo mbeca ona thĩ kana akorwo nĩ kũiyaia. Nĩ ũndũ ũcio ona BBI ĩno nĩ wega njĩre andũ mũgate wĩ haha na nĩguo BBI reke rĩu tũgerie rĩu kũrania BBI ĩno rĩ nĩkĩ nakĩo BBI ĩno rĩ mendekithia maya mandĩkithĩtio rĩ tũkũmathũrima na njĩra ĩrĩkũ mendekithia maya rĩ kana BBI ĩno rĩ kwa kahinda gaka nĩ hotete gũkinyĩra Wanjikũ kũrĩa macinani nigetha tukorwo tukihota kumithũrima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ ta rĩu hihi atongoria a ngathĩ cia igũrũ na hihi gũka kũrĩ ithuĩ ona ko rĩu tani ngĩmĩthomagĩra mũtandao-inĩ ndikĩrĩ ndĩrakĩmĩona nĩ ndĩrakĩhoya tũkinyĩrwo nĩ BBI no nginya macinani getha tukorwo tukĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na njĩra ya warie mũno makĩria. Mũheci kanya nĩ gaku ũtwĩre we nĩ ũrakĩiguire nĩ njũĩ nĩ ũrathikagĩria harĩa ũrarĩ ũronire gwathiĩ atĩa na maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri arakorirwo agĩkĩrĩra ũritũ. Thank you. Ũndũ wa mbere Bwana Maina nĩ kũmenya rũciũ rũbangagwo nĩ ũmũthĩ na rĩrĩa tũragweta ũhoro wa rũciũ rwakorwo rũrabangwo nĩ ũmũthĩ tũranora ũhoro wa future ũtũũro witũ ũgũkorwo ũhuana atĩa. Twambe tweherie agenda ya kuga president ũrĩa twĩnake nĩ Mũgĩkũyũ nĩ tũrore tũngĩkorwo tũtarĩ na Mũgĩkũyũ president kana tũngĩkorwo na mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtuĩke nĩ ũgũtuĩka president rĩ ithuĩ future itũ ĩhuana ĩkinyĩte ha na ĩgũkorwo ĩikarĩte atĩa. Ũhoro wa BBI ũguo president aragweta na ti president tuge ĩno nĩ movement ya bũrũri wothe wa Kenya na kanya gaka twĩnako ndagĩka ĩno gagũtuĩka nĩ tũkũrora nĩ tũgũthuthuria na tũmenye mawatho ũrĩa manakorwo maikarĩte ũmenye twanakorwo na ũhoro wa 2010 constitution tũkĩmĩcenjia hĩndĩ ĩyo twerigaga bora katiba bara tũcenjie no ndagĩka ĩno twarĩkia gũcenjia nĩ twagĩrĩirwo tũikarĩte handũ tũkanjia kuona atĩrĩrĩ nĩ twekĩugire twamba twacenjia twamba twaima mwena ũrĩa nĩ tũka mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa tũrenda gũcenjia nĩ kĩndũ gĩtagwo refining kũrefine katiba ĩno ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twacenjirie tũgũthiĩ tũcenjetie hana. Ũndũ wa mbere tuge ũhoro wa BBI ndagĩka ĩno ũguo tũraria ũhoro wa economic recovery ya bũrũri wa Kenya tũngĩgeria atĩa Kenya ĩcoke back again to normal hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya kahũa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro wa macani akorwo nĩ kũrĩa tuge kũndũ ta kũrĩa kwĩ kũrũkumu kwĩna ũhoro wa indo cia gemstone tũngĩmenya atĩa natural resources cia bũrũri wa Kenya rĩ tũngĩcitũmĩra na njĩra ĩrĩkũ tũtekũivo maũndũ ma kuma na kũrĩa nja ũrĩa tũngĩka bũrũri na president kĩo ndĩrenda kuga ndagĩka ĩno ũguo nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ to take advantage na sorry tweka mweke kau na kamwerekere kau atĩ handũ haha twĩna goodwill ya mũndũ twĩnake ũngĩtũma tũcenjie bũrũri ona tũthondeke katiba kũringana na future itũ. Ũmũthĩ nĩ MCA wa Icagaki ndikuona he bata wa God MCA at least more than 2 times or 3 times ciake na mũndũ ũngĩ nake athiĩ na mbere na gũthondeka na kwagĩrithia nĩkĩo tugaga nginya na gĩthomo-inĩ tugaga atĩrĩrĩ knowledge ya mabuku marĩa twĩ namo mathiĩ ũgathoma ũngĩ nake agoka ageka research kage kanini ũrĩa ũngĩ ageka research kanini no knowledge ithiĩ na mbere na kuimprove. Koguo no njuge BBI for the time being nĩ njega reke tũikare thĩ harĩa hatuĩkĩte hangĩkorwo hena handũ hena kawathe kanini nĩ gũikarwo thĩ karĩrĩrio
na kiria gikubibia kiria kina bata muno ni mawega ni turore mawega na mauru ungitua ku analyze mawega maria mehori na mauru maria mehori niki kiguko ke iguru o bunge tugaga atiriri majority have the we minority have the say koguo ugo niguo kagirwo kurorwo bia yairo kurorwo niki kiega kwina economic recovery kwina uhoro nginya wa distribution ya constituency one man one vote one things nikitad kwina maundu maingi muno meko thini nitugukorwo tukimaingira na njira ya urikiru ni tondu ndaigua ni urenda kumahutahutia tugukorwo tukimamurika nigetha tukorwo tugikimenya uhoro wigie Wanjiku kuria matura-ini ri arumbuitio na njira ihana atia okay mawega na mauru ri niki kiroya uritu uria muingi gukira kiria kingi na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria nitugaga gutemana miario kana gutemana kanua gutemana miario ti gutema na ruhio ndena tukorwo tukihiuka kuria kwa Farmhold Ventures Limited ngoro gikuririkania ati Farmhold Ventures Limited leo ni maragwitira Sunrise Garden matu frofaini ya Kivadini Masiga bypass ehutitie rami na broti ici ni cia muigana wa either na irendio na ciringi 100 ya 79 kuri raiha deposit ya ciringi 50 na mbeca cingi ukuria kwa hinda ria mieri 12 uguo ni kuga kwa hinda ria mwaka mugima 50,000 icingi uri kwa hinda ria mwaka mugima ni matwaraga andu gukorwo makiona broti icio muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na ni undu uhoro makiria no ukorwo kimacerera kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana uhure thimu kugerera 0700670220 warie na ciko kana 0700667922 warie na Jerry no korwo gikimenya uri ugikorwo ugikionera broti yaku mwena ucio kuma kwa Farmhold Ventures Limited. Ndenda tukorwo tukiingira thini wa gatheti-ini ingi na ihenya na nigetha tukorwo tugicokereria gugitenderia kidogo na matanya maku marari mariko nirona mutongoria wa bururi tarahutirie maundu maria ungirendire makorwo makihutio ni marahutirio na njira iria ringi urakoretwo gitanya tuhana atia kana urona turugamire ha ta bururi thini wa gatheti ya The Standard ndenda tukorwo tukimurika maria mekirirwo urito muno makiria mutongoria uria wari kuria Ghana arakorirwo agikihuruka wi haurika karatathi-ini ka iguru na guratuika ni ateithĩtie itemi nene muno hari uhoro wigie kuhuranira democracy ya bururi ucio mutongoria wa bururi gukorwo akiuria kugie na uiguano andu ni marie ni gukoretwo gwina riendekithia ria andu gukorwo makiurio maiguanire kana maikarire maunanire njongwa maririo horo wigie BBI nigetha gukorwo gikwo mendekithia maiganona kana gukorwo gikwo mugaruruku thiini wa rivoti-ini iria yo na undu ucio ni mwikire urito thiini wa gatheti ya The Standard na maria mutongoria wa bururi akorirwo akiaririria kana akorirwo akimurika tukumaritie Big Four agenda uhoro wigie githomo na uhoro wigie utonga wa bururi ni ukomona hau tugithie thiini wa gatheti ya The Star nayo ikireire ohoro uri urakorirwo kiario muthenya wa ira ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuria bunge akiaria iguru rigie ohoro kana uria bururi wikarite na uria akoretwo agiatha bururi uyu uria akoretwo agitongoria na uria agukorwo agithie na mbere na gutongoria na maundu maria atanyite gukorwo agikinyaniria hau uguo ni auga legacy yake igukorwo ihana atia maundu macio ngi mathoma karatathi gaka na gatano ni ukuona na aroiga uhoro wigie maundu macio ma BBI ni undu mwarakorirwo agikirira muno makiria na ndanagitiga kuga ati thiini wa wiki igiri kana ciumia igiri no nginya andu makorwo magiciana kana karenda ya thukuru ikorwo ikirutwo makoha minister makoha ni arakorirwo agikiurio atikire gukorwo akiruta karenda yoria mwaka wa githomo ugukorwo utarie January ni tondu ciana ciothe ni igakorwo igicoka thukuru enda negere ageni yakwa kanya na ngwambiriria na Muhesh Roberto nigetha akorwo agitumenyeria gatheti yake iria anyitite niki ikireire urito hihi gatheti kana karatathi-ini ka mbere Muhesh no twire gatheti unyitite ni iriku na niki ikireire urito eno ni ya Nation na otore tukugite hau kabere mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni araheire andu mwihoko munene tondu nundu wa maundu maria makirikuo thiini wa bururi witu wa Kenya na ni mongwaritie horo wa murimu uyu kinguki wa gitukorire witu wa corona na horo wa BBI ni arakiwikireire muno na arakira andu na arakira atongoria thiini wa bunge mekirire uritu BBI na mahote kumithie thuru nigetha tukinyukithie hau hangi oho ni kanitha wa Catholic ni ukiaritio horo wa BBI proposals
na magakiuga kugie na kwaraniria na kwiragwo kwaraniria ni kwega kwaria ti gutua cira ni kwendana andu makorwo makiaraniria tutigatuike kuhogokanira ni kurika kwa hindi kwari icungwa na marigu ithu tatogoria tutienda gukinya hau turenda andu maikare thi maranirie nigetha tugie na consensus twagia na kunyitanira turi ithuothe ndigũciana ya gukorwo ati no ndu wa ku post BBI turenda tuthie thabari imwe. Yes. Haya uhoro wigie kugie na miario uhoro wigie kanitha wa Catholic gukorwo kiuga BBI no ni andu ino ni rwonjo gwa Kenya. Ngwiciria kiuga mwezi mwa gwetana ni kia bata muno. Undu wa mbere ni andu kuikara thi makaria. Na Kenya turaiga twina democracy. Democracy ni kuga atiri woni wakwa ndu accommodate na we waku ndu accommodate nigo tuikare thi tugie na consensus. No ko kwina thaũ munene muno handu hago gatuika ati twagia na referendum ya kuga inyue kuri ithue kana ithue na inyue na yangi tukorwo ati referendum turaiga ni kuiguithania ithuothe tukagia na consensus tukaririria uhoro wa nike akone ni BBI kiria kina bata muno ni kugeria gucaria iracariria Wanjiku eguteithika ati na tariu ndeke no go BBI uhoro ego uhuru gweta kwina maundu maingi muno tani turaragia uhoro wa 30% turaragia uhoro wa 35% BSU me kule national government tigathia kule macinani-ini ciarĩkia kũingĩra kũrĩa macinani-inĩ mũndũ ũrateithĩka na gũkorwo akĩgĩa na national cake kana gũka kĩrĩa national cake nĩ Wanjiku tondũ mbia ciuma kũrĩa national government cioka thĩinĩ wa county government already Wanjiku no gũkorwo gĩteithĩka he icio tarĩu ya MCA utuike tarĩu kwĩna ũhoro wa 5% ĩratuĩka nĩ 5% tarĩu niĩ tani wendi wakwa nĩ atĩ MCA yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩneanwo at least 30% iko ikigira kule macinani niguo akone development ile cigũkorwo cigĩthondekwo kũrĩa akone MC tiguthie tuge ati ni urathi kuga tena development yake rathi guthondeka hena andu hairu kururu muno MC uria reka ni athie manyitane kule ni kuge na committee kule ward-ini ni guthie kurorwo akone ward Gabiti akone ward ya Isagaki ni menyeke andu mathie maigere marenda development marenda barabara ithondekwo barabara ino yathondekwo cirathondekwo ni cia mbia cigana na kule county mbeca iria ciretwo ni 20 million ni cimenyeke 20 million ciarĩkia guthondekwo gatuĩka ni warĩkia ucio gathira kwina maundu maingi muno uhoro wa health hena uhoro wa thibitarĩ hena uhoro wa mathomo Wanjiku interest nene muno ya BBI ni ateithĩka na turaiga atiriri one man one vote one shilling kuga atiriri bi cia national government ri we mwenyewe hindi ria mũrĩngĩri ni uko ukiruta igoti ukubura ukidi benefit na njĩra ĩrĩkũ na mbia cia igoti koguo nĩkĩo tũragwĩta no twende kũgĩa na kĩ na BBI then tucoke twarĩrie kũndũ gĩtagwo akone value addition value addition kwĩna nyamũ tũraragia ũhoro wa minimum guarantee returns something like that guarantee minimum returns kĩndũ ta kĩu ũkona tarĩu China na ikuti Chinese government makinyire handu makenjire magituma nyamu yatagwo simple economic stimulus atwe akowe na ciringi 5 no rĩngĩ na ciringi 5 tiku nyihinyiririo rahinyiririo nĩ igoti nĩ kuongererwo kavalue kanini akone ciringi uma na ciringi 5 ũgũtuĩka nĩ rongererwo ciringi either a 5 cent or 10 cent or 25 cent ukona nayo nĩ ũrakena ũgĩthiĩ bengi-inĩ gũtwara mbia na gatagatĩ-inĩ kau mbia ciaingĩhire account-inĩ cikĩingĩra account-inĩ rĩu China ndagĩka ya mũico ĩkĩanjia gũtukanĩria supply nginya mbia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya so economic tũgereria kũgĩa na value addition ya gũkũ gwitũ thĩinĩ wa county tuge county ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũguo nĩguo tũkũgeria kũgĩa na economic recovery thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no tũguo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka makĩria Mheshimiwa arageria kumurika maria mega na niguo ni akiuga tugikimurika maya twe maya mega ni maguthuteithia muno makiria akimurika horo wigie miario ya mutongoria wa bururi kuria muthenya wa ira bunge kuria arakorirwo agikimurika kana akiaririria horo wigie itemi riria temete gukinyiria riu no ria tugukorwo tugithie na mbere kana ria gukorwo agithie na mbere na gutongoria bururi we uraiguire atia haya utananjira ri ngumenyithie Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari thondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihu nyukaga mena mithembe tiganite ta Penta Tile Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na mokaga na marangi matiganite ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku kiria urenda gwaka kana mwakire waku
makurehagira o haria uri na gutikoragwo na marihi ma transport itekira gukorwo kiania nao ni tondu no ukorwo kiriha deposit icungi makurehera mavati na gikorwo kiri na mbeca no ukorwo kiriha na installment na warikia kuriha makuru magikurehera no kimahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ninge no mandikire kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke na nigetha ukorwo ugikimera uria ukwenda na warikia kuheana order thiko inya tu ugakireherwo kiria ugwititie ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ngatheti ya People Daily nigetha tukorwo tugikihinyia kidogo onokorwo tutihota gukorwo tugithoma mothe tukorwo tukimurika meri matatu maria mekireirwo urito na njira nene muno makiria na ngingira thiini wa People Daily ngoro ngikumenyithia oro ringi ni tondu tungihota kuhutia mothe no ukorwo ugithie thimu-ini yaku uhinye *550*4# *550 *550*4# utume na nigukorwo ukiamukira mohoro maria marakorwo mandikitwo thiini wa ngatheti ino na ngwiraga tonginya ona tiati tonginya thimu yaku tonginya korwo ina internet kana bundles nigetha ikorwo kana ukorwo gitumirwo mohoro maria marathie na mbere na gukiyumiria tukimrika karatathi ga keri irauga uhoro wigie uria mubunge wa Jiko Kive arituheirio wira kumana na macira maingi maria makoretwo mamugomeire kuma hindi iria akioire wathani ni kuri na macira maingi muno magathikitwo mamwegie uhoro wigie kungumia ithurano kana uhoro wigie kwaga uigiriki ithurano-ini riu ningi muico ukigia na cironge wa ati hindi iria ahuranagira giturwa ari muheshimiwa ari MCA na uguo wari mugaru na watho koguo ni gitariria mathina maria Jiko Kive akoretwo akigerera na maria makoretwo makigiria ringi akorwo kiruta wira na njira iria igwete karatathi ga kana ni uhoro wigie BBI kana mutongoria wa bururi kuga BBI ni gukorwo ikihonokia rucio rwa bururi uyu ni ndeto ikirirwo urito muno makiria na maundu maria magukorwo magioka na mawega ma BBI mutongoria wa bururi ni arakorwo akihinyiriria bunge ya bururi ikorwo kithurima matho maria magukorwo magitekeria bururi gukorwo githie thiini wa referendum na arakorirwo agikiuga we o ta mutha uria arugamire kirima-ini Mount Nebo na akiona ati bururi uria ciana cia ciarithia wa Kanani na uria watari iria na uki ona nyama ni ugugitigana thutha uguo niguo arakiugire niguo arona bururi uyu uhana thiini wa BBI-ini koguo akahinyiriria andu metekire ona njira nene muno makiria gukorwo makimihimbiria tondu arauga ni gukorwo igikuruhania andu othe ikorwo ikihurana na uteti wa kugayukania andu na ikorwo ikinyita itemi nene hari kugayania utonga wa bururi undu umwe na kuhurana na ngukumio macio ni mamwe ma maria mutongoria wa bururi arakorirwo agikimurika na megie BBI ni tukioyoro wega uria maundu magiikarite aya ngenagera agenia kwa kanyoro kanini tobe tumurike hau karatathio ga kana hau iguru ati aria manyitaga munini wa mutongoria wa bururi baru gukorwo makiuga ni kurari na muthutukanio hari namba ya andu aria marakorirwo magitwo kuria bunge muthenya wa ira kuragituika andu aria manyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi aingi ao matina korwo makiona kanya muhesho Roberto ndika no uteti uyu anga ndugathira mwana ekirwo tuiria kuga aca thani no tiji horu wega no nginya wethe mahitia bwana Maina no njuge uhoro ucio no wama na ngiuga ni uhoro wa mani ati ona nie no ndakimenyire ona hindi yo gwithia go Bomas gukirera magititwo kure thiini wa county assembly na aria makionekaga hihi ta makikorogwo mwena uyu kana uri ungi ni makorirwo matagwitwo njuge differences ni koragwo kuo na hindi iria ciekuo ri ngwiciria andu mendagwo makaraniria magikara thi makaraniria tondu ona ni kwiragwo ati mwana ndahuragwo akiroragio na nja ahoragwo gicokagio na mucii to no muhure muroria na nja acoke athie akihiukirwo ni ngari na atuke wa ukiri acoke wa kwirira ni undu ucio njuge atongoria othe ni mabatie guikarira njongwa macire uhoro wigi BBI tondu gutingituika ati tondu wewe mwena uyu kana uri ungi kwina maundu ta macio mabata ma bururi ta macio makiri na Naivasha ati we ndugwitwo tondu ni kuratuka imwe na fulani na njuge bwana Maina ni ati ndungithurira murata ni ndithuragira murata
na muno makiria we hindi ria wagikinyira mahinda ma ukihikania we niwe wathire no kiyethera muiritu uri kwenda kuhikia ti gwetherwo wetheirwo ni undu ucio ri gutingituika ati tondu kuri andu mari murengo uria wa deputy president aria angi maimona president gutuike ni makumenana acha andu acio ni tuonaga na tuona nginya muthenya wa ira marathire maratwarithania wega ararisifu wega ni deputy president mutongoria wa bururi maragia na cikaro nyingi makenanire gutwakinya na gukuthire reke tutige kumenana ati we wa mwena uyu no mwena uyu reke tutige kumenana otoria tuona nginya mibira ino ehuragwo ya the ciana nja nginya ona guku ni ukuona nginya andu ni maguthecana tuhiu ni urate timu ino ni yahotwo na ino ingi ni yakate na kwiragwo asiyekubali kushindo si mshidani na niguo kwiragwo uguo ri ni tutige kurwa ati tondu wi mwena uyu kana uyu twakinya ni maundu megie bururi ni tugakorwo twi kindu kimwe na niki hihi atongoria makoragwo makirwo uguo to tariu uga atiriri mutongoria wa bururi aranyitirwo aramukirirwo wega ni deputy president tutinona bara hau iki turigwa mutongoria deputy president akiwa atiriri ni ndiraikirio nja aya angi mogoranagia ki niguo nie nani makaga rimwe na rimwe mundu witwo Maina tondu ni tubatie guthomaga na atongoria aitu nginya hindi ria mari kuria hindi ya Bomas atongoria icio maikananitio hamwe atongoria icio no wonaga nginya mutongoria wa bururi akiaria ni akarakaga nginya jokes kona munini wa mutongoria ukamugutha na haha hihi haria kimuhutia makiaraniria no wacoka okana gukunja ithio tuheanagira macati tukunjanagira ngundi riu kwiragwo kwaria ni kwendana andu ni makaria makorwo me kindu kimwe na maundu maingi ni maguka Maina riu na njugi atiriri reke twaranirie na muno makiri twaria na ruthiumi ru turaria andu aguku Murima Kenya reke tuikare hamwe reke tutige guikaniria meru tondu Maina ingitua kugerera hau kwa na ihenya hindi ona kurare na kimvumo kiu kia tetangatanga agakiereweke dikire murata wakwa icaga akigwetagwo mwena uriku na ndunatuega mwena nani ndio mwena uria ngikoragwo na no wega njugi atiriri ona tukirwanagira mwena no uyu ngiri ni twambe tuyurie ithui andu a Murima Kenya niki turenda ni tucoke thutha wa hema tugi atiriri mutongoria witu wa bururi kahinda ne gagukinya nake akorwo akiherera giti tutie nungi ugacoka ikarire giti kiu riu twambia kurwa twarwirira mundu no kiria ngwira atongoria Murima Kenya ni ati Murima Kenya twi muhiki muthaka andu mamenye tuli muhiki muthaka uria urendwo ni anake othe aitura riri ria bururi wa Kenya ni undu ucio ni twiringe ni tugie na mwitio nigetha tukorwo tugiethwo ni tukorwo tukimenya kuria twa thank you ndakena muno ne mheshimiwa undu wa mbere he kaundu kamwe andu magirwo kwa makirora thiini wa bururi witu wa Kenya tuli Kenyans no twoka hindi ya politics ni gutwatheria kuuga atiri ni ndi mujeru one mugikuyu one muebu orugano ruka gatagati-ini wa siasa ugitua kurora uhoro wa ma uhoro wa page 4 uhoro wa Ruto RSV politics na clearly ni undu uria tugaga ni tuigua gwe andu matura mendete mwakirie iu kaigua mundu ni endete nginya ke ona we mwenye wakimena na kiria gatuma njuge mundu ni akwa kimena ri nduhindu gituika president marathi makanyitana Ruto na makageithania maikara thi no we mwenyewe ni urona nafathi ya guthie gucaria media ugeta press conference ukaigaga ihi andu aria megwititwo tia mwena witu ni mwena ungi ndugithio ganda tu ikare kuva kono wiri wikara kuva tondu riu ha hena riri ukona mundu he mundu ageria gucaria riri ukiritika sympathy vote ya githemba na tutisige thurano-ini riu sympathy andu aya ni korona hena mathina maingi muno ukona mundu ni arathie kandika kaiga ihi 114 maretitwo andu acio maretitwo na 114 acio maraingirite kuo ri ni irio maraneya gukana guthikira marathikagiriria ithu gutirani na screen-ini ithu tuko cia sagure ri ithu to turi kuiri nu korwo power thini wa Kenya wa bururi wa Kenya the sovereignty ya mundu wothe thini sovereignty ya bururi wa Kenya ri ni Wanjiku na Wanjiku agikone araroragira TV-ini ri Wanjiku ni araroragira screen-ini ri ni reka maria mangi mothe ri niki kiratuma we witu mundu very special te no nginya witu hare niki urari kugira ho no riu mundu ta murukomenia kuona ni agirwo kurwe hau no ona kone akorwo hau kana niki athi guthikiriria uguo arekire no guangirekire na to nginya tuike atiriri no nginya witu tuike ni guthii handu kiria wagirwo gwika ni guthikiriria kiria angirathikiriria gwete ati mieri ino irario ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ri mieri ino irario na ndanakeria waiki Uhuru agirwo kumenya hena kindu gitagwo presidency iranyita Uhuru Muigai wa Kenyatta na ikanyita deputy wake twanyitana hindi arathi ku criticize mundu uri individual arenda ku criticize Uhuru peke yake ri agatiga deputy wake kando ri ona kikirora ni message market mega he is the one who is a rotten fellow niwe rotten fellow
ya guthii gucaririria atiriri ingigeria gwikira ngabu ino ha mwezi mwa gwetega muno ati ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũranjia kũrũa na gũkũ kũrĩa Mount Kenya tarĩ he kaũndũ kamwe ndarorete kahinda kangĩ arata akwa ta Mwaira wa Kamanda ngĩgwa makĩgweta thĩinĩ wa Mount Kenya ithuĩ tũrenda Raila ũkaigua nĩ mathi manyitana mũndũ ũngĩ ũkaiga marenda Raila no this is not the way ithuĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa BBI nĩ yambe hĩtũke wona BBI yarĩkia kũhĩtũka nĩ kuma hau twina kinsman witũ nĩ president Uhuru Muigai Kenyatta na tutingĩcenjia ndagĩka ĩno nĩwe twĩ nake nĩwe spokesman witũ ndagĩka ĩno na to spokesman wa kũrĩa Mount Kenya nĩ Kenya ng'ima twanyitana koguo central gũtiagĩte gũtirĩ na kĩrĩa na ithenya gũtirĩ ona gũtirĩ handũ kũrĩa kũragĩa ithenya ona hanini ithenya rĩtirĩ handũ rĩronekana ona hanini wona twarĩkia BBI rĩ maya mangĩ mothe rĩ nĩ megũka tũkamaiga metha-inĩ tũikare thĩ tũ discuss tũmenye nĩ atĩa tũgũthiĩ na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgũtũmĩra no wahota kuona nginya mũndũ arathiĩ kũgweta ĩhĩ ndagĩka tũgũthiĩ kũna tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ nĩ njũragia mũndũ we mwenye ũcio ũrenda gũthiĩ rĩ ndathiĩgĩire bamĩrĩ yake anyite mũtumia wake anyite mũthuri wake anyite ciana ciake cia tũhĩ anyite ciana ciake cia tũirĩtu acire kũrĩa megũthiĩ for the time being ithuĩ tũrenda ũhoro wa BBI ĩhĩtũke maya mangĩ tũcoke twaragĩrĩrie thutha-inĩ but ũhoro wa gũthiĩ kwarĩria ũhoro wa siasa cia 2022 icio cige kando na nĩcio thĩna nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Mount Kenya atĩ tũrenda kwarĩria ũhoro wa 2022 o 2022 hatirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩna bata nakĩo no cio nĩguo twagĩrĩirwo kwamba kũiga kando Bwana Maina hau nĩ ngwenda no kĩongerera hau atĩ atongoria marenda kanya ga kwaria nĩgetha maiguĩke no matirĩ na ũma ngwenda kuuga atĩrĩrĩ na ngĩgĩ support ũguo Icaga Kĩwano arakiuga nĩ wega nĩ tũ support mũtongoria wa bũrũri nĩgetha ahote kũrĩkia legacy yake kana manifesto yake ĩrĩa agĩtũrĩire hĩndĩ ya mĩhura yake ĩrĩ no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ Bwana Maina thabarĩ ya rũciũ bangagwo mũthĩ ũcio nĩ ũma na nĩ mũgĩkũyũ waugire ũguo ũndũ wa kerĩ njuge ithuĩ ta Mount Kenya to nĩ njaragĩrĩria Mount Kenya tondũ kwĩragwo wĩra wa mũtongoria no ũmwe kũmwĩra atĩ gĩkĩ gĩthaka kĩna ngarĩ mũtikagere hau njuge atĩrĩrĩ mũrima Kenya rĩ ona mũtongoria wa bũrũri arĩ harĩa rĩ no nginya twĩbange ũhoro wa hĩndĩ ĩyo yakinyĩra akĩgwetwo Ngai agĩtũiga ho na reke njuge ndegwa kana ndume iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ irekwo cikaranie na tũtegwa nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ nĩ tũkona ndume ĩno rĩu to nĩ yakinya ya gũthĩnjwo rĩ rĩu nĩ gategwa karĩkũ kangĩ tũgũkaigĩrĩra harĩa nĩgetha korwo gakĩrehe mbegũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ ona yangĩ mareyũkĩrĩria mahinda-inĩ maya ithuĩ mũrima Kenya thaa ici tũbatiĩ gũkorwo tũgĩetha no ũgakorwo agĩtongoria gũkorwo arĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri tũtikae gwĩkora tũtarĩ kuo hau nĩarĩ wega mũno tondũ nĩagweta atĩrĩrĩ ndume nĩgũikara na tũtume tũrĩa tũngĩ tũnini no andũ marakompea andũ na ng'ombe tiga kombea ona hanini andũ mena meciria ũhoro wa gũkompea gatũmandu tũu twa mũthemba ũcio nĩ tũtũrarehe mathĩna reke tuikare tuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya harĩa ũrĩ niwe individually na ni individually no individually turute wira as a team work ni tuguka tukĩarĩrĩria maũndũ macio makĩria ndiwe woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ wakĩigua atongoria nĩ marakenegena gũtinathurwo andũ na njĩra ĩrĩa ĩrakĩagĩrĩire kũrĩa mbunge niĩ ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ tũrakĩonagĩra tũkĩrĩ o mĩciĩ na ma-TV-inĩ ndikĩũĩ nĩ atĩa ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Sunrise Garden Matu barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ĩhutĩtie rami broti ici nĩ cia mũigana wa either na ĩkerendio na thogora ciringi 179 kũrĩa ũrarĩha deposit ciringi 50 na icio ingĩ ũrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 12 kana mwaka ũmwe kana mwaka mũgima hwa na nĩ marahena discount kũrĩ arĩa mararĩha cash na arĩa maroka na chamaza nĩ matwaraga andũ kuona broti icio mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana ũhũre thimũ kũgerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry mwena ũcio ngwĩciria wĩ mũrũmbũiyo ro ũcana ũguo nĩwe ũkĩmenye ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩikara ndĩrenda tũkorwo tũgĩinĩkĩrĩria
na wona twacokereria no tuguthi na mbere gukorwo ni tukwagia ndagika cigana ona nigetha tukorwo tugitiriha maria me ngatheti-ini citu na ngumenyithie tondu ngucuku na People Daily no ukorwo kiamukira mohoro mothe maria me thiini wa People Daily na njira ya kuhinya star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash utume na warikia gutuma no ukorwo kiamukira no kare ugatumirwo mohoro o tungone marathie na mbere na gukihanika oro ithaa o ndagika tariu umuthi ungire na ngatheti yothe ni ungiramenya maundu maria turakimurika na mauria tuikireire iguru muno makiria mwena uria ungi DJ Rix ndiramwona echonjo ecebara kijuria ndagika cia kwa ire kinyari araigwe na mituke muno makiria na wangeci wa Kariuki tobe tukirie tucokererie tutirihe na ageni yakwa na nigetha tuneane kwivarita mwena uria ungi Okuorege chivi thoko-ini ya Haolo kuria tukoretwo tukimwenderia nduthi na chiringi kivao peke yake nduthi muhiriga wa TVS. Ona expert wa nduthi ni akinya kwana atia brother tire na uru kwa maretwa njitagwo Tom George Mburu nie de sales executive wa kambuni ya TVS na ndiku expectaga ukinya na ihenya uguo no ndena gatuthi ga TVS kura jamu ne no gupenya penya utiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingi twambia uhoro-ini wa fuel consumption kinyiria ni kunungira kanungagira kuchama no nduthi yo yenyewe Kenya ngima ungihuthira ki charging port charger any 24/7 ina fuel gauge tayangari indicator ciake ni very flexible ati ona ungihetoka kihutine na ndugakiriganirwo as big as you are dena gitiki haha onawe no wiganire amwe ona mirigo no korwo we very comfortable ni kare warranty ai uheagwo warranty ya mwaka mugima on the engine part wow kana 30,000 kilometers wakeiguira kahiko gitaithe kiuria ni giki how low can you go unaweza enda chini mpaka wapi bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV ndukeyohe na jamu na iyo tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati ma gikiro kia iguru, mabati ma gutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakunja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia Profile Mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Taũni, Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank, kana ũtũhũrĩre thimũ kugerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own.
Thank you muno makiria turathie na mbere na kwaranĩria na ageni akwa na maranjĩra mathaa macio nĩ marateng'era na njĩra nene mũno makĩria hena mũndũ ũrateng'eria mahinda na ndiũĩ kana nĩ mũcai producer wakwa kana nũ tondũ mahinda macio mũgũratuĩka nĩ mathiĩ na ihenya mũno makĩria na tondũ nĩ maragĩteng'era reke na niĩ ngĩteng'eranie namo tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ thĩinĩ wa People Daily na nĩ tũgakorwo tũkĩaria maũndũ maigana ũna kwĩna atongoria maroneka gũkorwo mataiganĩire nĩ ũrĩa mũcemanio atongoria marathurĩtwo gũkorwo magĩkinyia kũrĩa bunge ndiũĩ matingĩthiĩ othe nĩ tondũ wa corona na Icegaki haha aroiga andũ acio nĩ matige siasa ona ithuĩ tũreroragĩra tũrĩ o mũciĩ na nĩ tũraiganĩire okay karatathi ka namba 5 nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ thengia gũkorwo kwĩna corona mũtongoria wa bũrũri akorirwo akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Big Four agenda no ũrathiĩ na mbere nĩ akorirwo akĩhutia maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka gũtigĩrĩra andũ nĩ makorwo makĩhũrana na corona ta ũhoro wĩgiĩ kwehereria andũ gũkorwo makĩamba kũrũgamio kũingĩrio thĩinĩ wa CRB nĩ arĩkirie gũkorwo akĩanĩrĩra ũndũ ũcio na ũndũ ũmwe gũkorwo akĩnyihanyihĩria andũ igoti na arĩa mandĩkĩtwo na arĩa rĩngĩ mena mũcara mũnini kuma 24,000 magĩkorwo makĩehererio igoti macio nĩ mamwe maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩarĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri agĩkiuga we nĩ agathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩteithĩrĩria Kenya kũigana kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na arakorwo akĩonania bũrũri no ũgũkorwo kana ũkĩũkĩrĩria kuma ũkombo kana kuma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID na kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie to Kenya tu no thĩ yothe no ĩkũrĩre ĩrarĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19 karatathi ka gatandatũ gekĩrĩirio ũhoro wĩgiĩ atungatĩri a kanitha wa Catholic gũkorwo makiuga BBI no nĩ ambe andũ maunanĩre njũng'wa makorwo makĩarĩrĩria na maũndũ marĩa atongoria kana atungatĩri a Catholic marahũrana namo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩoneka ta araheo hinya mũno makĩria na maroiga ũndũ ũcio wa gũkorwo wĩ ũgwati mũnene mũno makĩria ningĩ nĩ maroiga ũhoro wĩgiĩ mũrigo atĩ a Kenya nĩ maraigĩrĩrwo mũrigo mũnene ndiũĩ nĩ na njĩra ĩrĩkũ no ngwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩa Prime Minister na ũhoro wĩgiĩ Deputy Prime Ministers iturwa iria iratuĩka nĩ igũkorwo cigĩkĩrĩrwo hau na iria tũkoretwo tũgĩkĩtarĩrio ũhoro wacio na njĩra nene koguo atungatĩri magakiuga aca nĩ ithuĩ tũtikwenda maũndũ maya reke andũ maunanĩre njũng'wa na nĩgetha makorwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ maya ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri nake nĩ akorirwo akiuga aca andũ nĩ maranĩrie kwaranĩria na ithuĩ tugaga nĩ kwendana no ti gũtua cira haya tũtegwa nĩ tũikaranie na ndeo manene mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩaria maũndũ toguo tũrathiĩ na mbere na kũhutia na ndiũĩ expectations ciaku cia mũthenya wa ira iratariĩ tena kana irakorirwo igĩthingatwo na njĩra rĩngĩ ĩgwete nĩgetha tũkorwo tũkĩgira rĩu ũhoro wĩgiĩ BBI ndagĩka ta iria tuongererwo cigana ona reke njuge Maina na nĩ ngugĩte hau kabere mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri nĩ andũ araheire nĩ mwĩhoko na mwĩhoko nĩ tuge nĩ mwega tondũ ndĩona tutimwĩrĩgĩte na rĩu rĩrĩa aragĩũkire irahe andũ mwĩhoko wĩgiĩ corona arakiuga ũhoro wa corona nĩ arakĩririe bunge na nĩ wega andũ makĩmenye kĩng'ũki gĩkĩ no kĩrĩthira at the end of the day na onaguo ũhoro wĩgiĩ BBI naguo no arakĩwaririe ona tuko no tũgũkĩhutangia na Big Four agenda ona tuko nĩ wega tuge nĩ yakĩriganĩire nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na kwarĩra mũthingi maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere noguo no nayo nĩ yaũbatĩkirwo nĩ BBI ĩkĩhana ta yariganĩra maũndũ macio makĩhana ta makĩriganĩra nĩ wega magĩũkĩrio na njĩra nene tondũ ona mahinda namo matiragĩtwĩtĩkĩria tondũ nĩ ona time no ĩragĩthira ya tamu yake nĩ ũndũ ũcio nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na thĩ feed nĩ ũndũ agenda 4 tondũ ĩyo nĩyo yarĩ manifesto yake the Big Four agenda na icio nĩ batiĩ gũkorwo igĩkĩrĩrwo mũno nĩgetha ona twakinya nĩ arĩmi matige kũnegena ũhoro wĩgiĩ kahũa majani na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũndũ ũcio no njuge mwĩhoko nĩ mwega na no tũgũkĩona bũrũri ũgĩthiĩ na mbere aya mũtongoria bũrũri nĩ akorirwo akĩhutia ũhoro wĩgiĩ Big Four Icegaki na aroiga maũndũ macio matingĩkinyanĩra mothe na tamu ĩmwe na aroiga kĩrĩa ndĩreka niĩ nĩ mũthingi ndĩrarire kana nĩ mũthingi ndĩrara na nĩ ngũtigĩra nĩ ndara mũthingi mwega nĩgetha mũtongoria ũrĩa ũkoya handũ hakwa kana ũrĩa ũgacoka ndoima nĩ agakorwo agĩtwarithia maũndũ macio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kũrĩa andũ makorwo makiuga kĩrĩa Big Four nĩ yakuire na kĩriganĩra ta mũhecimiwa ndiguciria mheshimiwa tukugaiga nĩ yakuire no kugaiga no kone thiĩte kana slow space gũkũ ndĩkuĩte nĩ gũthiĩte na slow space na ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa Big Four agenda nĩ twaragia ũhoro wa economic nĩ twaragia ũhoro ta economic recovery ũhoro wa barabara infrastructure tukaria ũhoro wa health na mau mothe gũtirĩ ũndũ ũkwamĩte wa mbere barabara no cirathiĩ na mbere na gwakwo
koguo uhoro wa big four agenda iho gatagati ndoni agithie kuhingura nginya railway ndoni agithie kwi kundu kuingi muno ni uhoro wa big four cirio kuo kuma hu ni nyonete uhoro wa health status ndonete agithie kuria Mombasa ni undu wa health irio kuo nyonete tuge maundu maingi ni mathiete na mbere koguo ndingio ni kwite kiria kina bata muno ndaikeno go ni recovery ya ndaikeno tukurikava atia economically na undu wa mbere nikio ndagweta uhoro wa BBI ina kaundu kamwe ka bata muno ikite gutwara mbia mathinani ucio ni gundu ria wa bata muno tu hena uhoro wa tugwete uhoro wa gugwetete uhoro wa 15% to 35% itwaru kure county ini that is another issue all together hena uhoro wa bia kuma kuri nyamu itago tuge tena kura kona Public Finance Management Act iria iratuka bia ciratuka kona cia county no cia gra management county no twende kugena autonomous ya county assembly ako kwina bia tirima direct kuria turecarini cigathi direct kuri assembly undu mundu ndangituka ne guthii gukinya gukora gwi gavana tuke ne gwikate ne guturia maru ugitu kurora uhoro wa agenda 4 urore akoni carbon different akortu ne tuginya ta Murang'a county Laikipia county urore kuruta kwale county ni urathi gwakora nginya kuri magavana makinyite handu magathi makaria na andu angi investors akumanaja taruga kone ta neta kule Germany neta kule kwale ukona kwina mundu Jeremani yukite kaje kuhingura kambuni ya guthondeka uhoro wa iratu at least ukona mena 150 million project factory company kule gwitu Murang'a ukona kwina uhoro wa iria wa ugathi ugakora kwina uhoro akoni kule Laikipia kwina maundu maingi muno mathite na mbere koguo agenda for president ni ati gutuika ati ndrenda kumuigira murigo ithuothe ithui enyewe na ithui twina responsibility ya kuruta wira ona ithui ati tugetirire ati president to no watuika hale no kigonyire ugituika wira ni kigonyi na ithui ni ithui twagirwo ko tukiyuria ngari baruri ni tutige gutheca irima hale meri ire ati tuike no guthie twarithia na ithui no meri no kuigirira igira mai koguo uringienda kugwetania njuge ni ayuko ikiroro na njira nene uhoro wa agenda 4 uhoro wa ngirigaca kwina uhoro wa avocado tari ndone nyamu itagwo export processing zone makigweta thiini wa bururi wa Kenya last year this year this financial year to Kenya rigetie 14 billion twanyitana kwina tumandu tuingi muno tuthiete na mbere thiini wa kundu uroiga uhoro wigi big four in the process mutongoria wa bururi ahana tarwe uraihuria ngari na no urarihia ria ithuothe twirwo tunyitanite ithuothe tuone tare team na ndeti guthondeka utarĩrĩrĩ tarĩ kaundu kamwe it's a process ira ni process kirathi na mbere igathi na mbere ni gutute gwikate kunyitana na uguo niguo ngwenda kugweta tari mwecimu twi nake haha uguo turaria nake na ndakena muno ungitwe kurora mwena wigie agenda 4 uguo igo ndagweta urore account health tari kuria thibitari kwao kwina maundu maingi muno tari ungitwe kurora kwina uhoro wa covid ni urokire mbere icio urona cikiruta wira gutie mbia cia bangitwo na budget iyo ni maundu mokite emergency kiria tungira gweta ni kamuthithu kau karia gokaga guteithia Wanjiku haria arateithikira ri mundu uria mundu ungi nake uko etho ya Wanjiku akenda kurira kamonyo kaundu kariku riu corruption hau tungira karira aya ndamenye mahinda maitu riu tukwongerera ka 10 ko inikira inikira na nje tukore mugoro tugethie na mbere na kwaria muno no ni ngwenda guhutie hau muheshimi wa roiga uhoro wigie mutongoria wa bururi hana tarwe riu ukoretwo aingirirwo murigo wothe niwe wikwa reri niwe wikwa mabarabara niwe wikwa maundu mothe nigetha atigirie ati be ni harira muthingi wake oni gikiria ahira Wanjiku majendu kai mathire ku reke njuge maundu ma maina marehetwo ni siasa tondu hindi ria twagire ta twahugukanira gukigena mirengo iri ya Kiereweke na Tangatanga no rio tuhanire ta tutiganiria mutongoria wa bururi no mahinda ni makinyu tondu ona tani ndi muthure kuria Gombet kuri maundu maria ndereire muingi wakwa ngimera horo wa barabara ni tuguthondeka thitima ni tukugeria ona mai ni tukugeria ni thani na hu ukorwo gitwira uria nginya ukoretwo gika nigetha turikirie na ni wega njuge otoguo aratuheire mwihoko muthenya wa ira ona ni no guthia na mbere na kuhe andu a Gombet mwihoko ngimera maundu macio no tuguthia na mbere tukimekaga na ni marona tukimeka taru mainde matwaria nawe ni twaka barabara kilomita 17 kundu gwitagwo Kijabi yuke kundu gwitagwo Githira yuke gwitagwo Kahuruko na Withare no twathi tukika maundu macio akon ni horo wigi mai ma Nyamuguna andu a Gombet ni moi tuhairwo mbeca icio hindi ria Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ari na bendera
kana rĩrĩa arĩ kwa agriculture mbeca ciarĩ nyingĩ mũno iria igũtũma tũnyue maĩ macio na maũndũ maingĩ no tũrathiĩ na mbere tũkĩmekaga no kĩringĩra kuga nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ kunyitanĩra nĩ kĩndũ kĩega mũno na nĩ kwĩrwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ mahinda maya nĩ makinyu reke tũnyite mũtongoria wa bũrũri mbaru na tũrie ona deputy akorwo ho na ma minister marĩa mathure ma MP makorwo makĩmũnyita mbaru tutige kwamba kũhogakanĩra mahinda maya tondũ kahinda nĩ gagũkinya tũkorwo ithuĩ nĩ twakinya rĩ mũico wa gĩthurano gũtirĩ kĩndũ twauma nakĩo ithuĩ tũrĩ andũ a mũrĩma Kenya tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩona no ithuĩ tũhoganĩire na andũ arĩa rĩngĩ na rĩngĩ makorwo magĩtũthekerera atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mũthamaki umĩte gwitũ mũrĩma Kenya na ithuĩ no ithuĩ tũrakĩhũrana mahinda nĩ makinyu rĩu tũikare thĩ tũikarĩre njũng'wa tumenye rĩu tone tũkuhĩrĩirie harĩa rũrigi-inĩ rĩ nĩkĩ twatigwo nakĩo kũngĩtuĩka nĩ gũgũka mũndũ ũngĩ tũtiũĩ rĩ oka rĩ akaroria indo mwena ũrĩkũ nĩ ũndũ ũcio mahinda nĩ makinyu ma tũtige kũrũa tũikare hamwe tumenye nĩ atĩa tũkwĩbanga ithuĩ atongoria mũrĩma Kenya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kaũndũ karĩa kaingĩra kũhutia Maina tũgĩtiriha nĩ atĩ BBI nĩ ĩragĩũka tũrathiĩ na mbere na gũkĩmĩthithuru na mũhecimiwa mũrata wakwa haha no na njokeria andũ acio magĩũkĩte na proposal ya BBI tondũ nĩ proposal ndĩkĩrĩ ikinya kũhetũkio na tũgũikarĩra njũng'wa nĩ ũhoro wa wĩgiĩ youth maheo mĩaka 7 matakũrĩha igoti magagĩcoka magakĩheo mĩaka na HELB arĩa marĩ university makiuma rũni rũrĩa makĩheagwo maheo kanya gwĩka atĩa no Maina nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ona maheo mĩaka 7 kwaga kũrĩha igoti anake acio ta rĩu nĩ njĩra kũnyita mwanake mũngĩenda kũmũteithia akorwo akĩũrũria matumbĩ mwanake ũcio ndĩrakĩmwĩra nĩ ngũkũhe tũre 4 cia matumbĩ tũre ĩmwe kiuma kĩndũ ta ciringi 400 ũngĩgĩtara tũre 4 yũka kĩndũ 600 ndĩrakĩmwĩra thiĩ wethe handũ kanyũmba harĩa ũrĩkĩendagĩria matumbĩ maya mwanake ũcio hĩndĩ ĩrĩa athire aretha kanyũmba na maũndũ mothe arakĩharĩria aroka aranjĩra mũhecimiwa ndoka no ũrĩa ndagĩkora nĩ atĩ kanyũmba kĩrĩa ndĩrarĩhio license ĩrĩa ndĩrarĩhio nĩ thirikari na maũndũ maingĩ cioka 12,000 rĩu niĩ ngũmũheaga 1,600 nake akora arenderwo 12,000 nĩgetha akorwo akĩruta wĩra ũcio rĩu ũkona nĩ tũrehe mũbango thĩinĩ wa national government thĩinĩ wa BBI na county atĩ mũndũ ũcio wambia kabicara kau kanini nĩ atige kũrĩhi ona kĩ nginya igoti rĩu nginya kaunti-inĩ atige kũrĩhi ona kĩ ketha ndamũhe 1,600 rĩ nĩ ambia maica make atakũrĩhio nginya license thank you mũno makĩria icagaki tũkĩinĩkĩrĩria no gĩtwĩre ũrĩa ũkoretwo gwĩka nawe Mũrang'a wa mbere nĩ kwamba gũkiuga thĩinĩ wa ũguo mũhecimiwa gweta nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩretwo regional economic block nĩ tuĩke entrenched thĩinĩ wa constitution atĩ akorwo nĩ Mount Kenya nĩko ĩna regional block yao atĩ nginya ona ithuĩ indo iria tũrakorwo tũgĩkũria no cikorwo cigĩtũma matũũra maitũ makorwo magĩkũra no rĩu nĩ ũkinyaga handũ ũgakora akorwo nĩ magavana amwe angĩ mũndũ arenda gũcarĩria mwena wa gwake reke ĩkorwo combined atĩ gakorwo nĩ kĩrĩa tũrakũria gũkũ gwitũ Mũrang'a tũgĩkũria akorwo twakũria soya beans Kĩrĩnyaga nĩ makũria iria kũrĩa kũngĩ nĩ gwakũrio tũmaũndũ tũngĩ tũgakorwo tũkagĩa na export gaitũ na ithuĩ tũkorwo tarĩ economic block o tarĩa gũkorwo na Gĩthumo gũkorwo na Lake Region gũkorwo na kũrĩa gwĩtwo Pwani gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya gũtikorwo na economic block ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tu thĩinĩ wa politics na nĩguo ndĩrenda kũgweta ũteti nĩ kĩrĩa kĩ metha-inĩ na ũgĩkorwo te metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩragayo we nĩwe ũkoragwo wĩ menu wa kũrĩo we mwenyewe ũngĩkorwo tarĩ metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragayo metha ĩrakũragayo kĩrĩa kĩrarĩo ũkorwo te metha-inĩ we nĩwe ũkorwo ũkĩrĩo koguo ndĩrenda kuga Mount Kenya twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ metha-inĩ kĩrĩa gĩothe gĩgũkorwo gĩkĩgayo tũkorwo twĩ handũ harĩkũ twĩ hau nĩguo tũkorwo tũtekũrĩo na ũndũ wa mbere tarĩu akorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Maragwa niĩ nĩ ngenaga mũno ta kũrĩa gwitũ Mũrang'a wa mbere ũngĩaga kwĩyaria ũkunĩkĩre tawa waku gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũmũthĩ kũrĩa gwakwa Icagaki Maragwa town ĩna rami na kũ protest ũrenda na protest nĩ kũ protest na njĩra ya gĩthomo atĩ ũrathiĩ ũgekĩra Kwale West ũgathiĩ ũkanegena ũgathiĩ mũkaria tarĩu ndagĩka ĩno ũguo Maragwa kũrĩa gwitũ twekĩrire rami kuma o mweri wa Dithemba-inĩ nĩguo yahĩtũkirio kũrĩa Icagaki nĩ kũrekĩrwo rami na no nginya tũkorwo tũkĩaria niĩ mwenyewe ndanathiĩ nga complain mbia cithaibũtĩtwo cia barabara ya kũrĩa gwakwa Kĩrũngũ na ngĩa kũrĩa Icagaki ngathiĩ ngakora akorwo nĩ engineer ngamwĩra engineer haha nĩ ngũgũtwara nginya kwĩ ACC nganeo barabara 4 na ngamwĩra hatirĩ itherũ na ngaima harĩ ngathiĩ ngakora nginya nako nĩ Irene wa PA wa Macharia ngamũkora ngamũria ngahũra thimũ ngerwo Mombatha ngamwĩra njetera Mombatha ngathiĩ tũkarĩrĩria kũndũ kũu kĩrĩa kĩna bata mũno niwe mwenyewe warĩkia gũcagũrwo ndũkahenio atĩ ũringaringe mũrango wĩragwo atĩ no hau kaunti ũngĩrũgama hau thiĩ na kũgunja thiĩ kũ expose na kũgunja ũhote kũthiĩ na kũu nĩ ũkũhota kũnyitana na nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere
interest yakwa rä ndä ndagä keno gå niä marago ndä kå rä a maragwo ndagä keno gå nä in advance stage twarä na minister wa minister of water and irrigations kå rä a ndagä keno gå tå ranä rä ria rä u å horo wa maä kå gä na marago water plant sewerage nä yo nä njå nä kå ingä ra å rä a å ngä ndä renda nä kå rä a thibitarä ya Ruro ĩkorwo ĩrĩ huana tarĩ baro thibitarĩ ya Ruro hena gathĩna keho kanene mũno wodi ya arũme na atumia cikorwo ci ũndũ ũmwe na nĩ kĩndũ kĩũru mũno atĩ mũndũ no aime hathia kome gĩtanda kĩa mũtumia atekũmenya na thibitarĩ ĩyo rĩ ĩyo nĩ ndamete tũkwarĩ na gavana mũno tondũ tũkũng'ana hena thibitarĩ yarĩ ya kũrĩa Isagaki dispensary ĩyo nayo still no gũkorwo ngĩkora gavana tondũ ithuĩ MCA twagikoria nä twagirwo twina chances cia guthii kuneana niki turenda mbeca iria tuhitukitie budget cia kuhituka cithi yako no gitugerie gucirina na njira yo koguo no njuge kira kina bata muno ni kung'ang'ana turore tariu ni ona tani kugea marago tariu marago kugea water storage kugea na indo ici nditio necessarily rugamira ingi asa thank you muno makiria ni ndamucokeria ngatho ni tondu wa guka ni ngwira producer mukwenda mathaa meri ni tondu muga itharu ni ria nyiga muno no ni twatema haria twahota gukorwo tugitema na riũa rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ona matũngĩhoya mũthenya wothe maũndũ marĩa meho nĩ maingĩ tũtingĩhota kũmahinya marĩ mothe nĩ tondũ hena maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ njũĩ ona nĩ ũranyita itemi tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria itanaikĩria ngoro ngĩkũmenyithia atĩ nĩ wega ũkoragwo wĩbangĩte oro nawe nĩgetha ndũkanakorerwo oro ũguo ũtĩbangĩte. Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũkorwo ĩgĩtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na mĩaka 10 harĩ geji ya 30. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu wa gĩthimi kĩrĩa ũkwenda. Ũrĩa ũgwĩka no kũmahe gĩthimi makũrehagĩra o harĩa ũrĩ thĩ Kenya handũ ya ruma na gũtirĩ na marĩhi ma transport. No ũmarĩhe deposit na icio ingĩ ũmarĩhe marehe mabati gwaku. Ningĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha ũkorwo ũkĩreherwo mabati. Mahũrĩre kũgerera 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Nyambe njikĩrie tũgĩcokereria na DJ ũguo kwa hinda rĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũkĩrĩ mũthenya wa Friday ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracokereria na Wangeci wa Kanyuki.